Ngai TV. Kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na Theophilus Church nĩ tũtarũ tũrĩa ũtũhete twa kumagaria ngumo yaku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Acokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ kũiywo njata yao. We wĩ Ngai, ciana citũ itikũranĩrio ũtũũro, itigũkũranĩrio ũtũũro. Nĩ ndĩragũteananga gũkumia nĩ tondũ wa andũ atatũ tu arĩa ũraheire kũrũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa kũmomora na kũharagania mĩbango yothe ya Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ namba 3 nĩ yaku na nĩwe ũmĩthurĩte na nĩwe ũramũranĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ nĩ kũigua maiguĩte mũgambo waku, nĩ kwaria marĩtie. Jehova nĩ kuona monete, nĩ gũkena makenete nĩ ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩama, tondũ we nĩwe ũthuraga na wamũraga arĩa mekũrũgama mwanya-inĩ. O wĩra nĩ ũkoragwo ũgaĩire mwene guo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ. He hinya na ũhe ũhoti na ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli mathaa-inĩ maya, Jehova ũndongorie arĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩgetha njarie ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega na mũrigo ũcio ndĩrarĩ naguo mũritũ nĩ ndĩraiguire nĩ waũka, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai witũ aratũheire gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, wĩra ũgayagwo ũrĩa ũtariĩ na wĩra ũgayagwo nĩ mwene guo, na mwene wĩra kũrĩ ũrĩa agaĩte wĩra ũyũ na ndũngĩũria kĩũria. Nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na nĩ ngenaga nĩ hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai arokũririkana we ũretĩkĩrire kũnyitanĩra na ithuĩ mathaa macio 24. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega kwaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩgetha hinya wa Ngai ũkonekana. Nĩ kũrĩ mĩako mĩhũthũ mũno no yonekaga ta ĩ mĩritũ, kũmĩtharia nĩ mĩhũthũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno no monekaga matariĩ ta kĩrĩma, no maũndũ macio kũmathengia nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Ũguo kũrũgama mwanya-inĩ tũtikanetigĩre tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkĩte. Ihinda rĩrĩ ariũ na ithe witũ tũrĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mũthamaki Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mũthamaki Nebukadnezaru.
Uthamaki wa thĩ uthamakaga thĩ, nduthamakaga igũrũ. Uthamaki wa igũrũ uthamakaga igũrũ na ugathamaka thĩ. Niwe ucagũre uthamaki ũrĩa ũkwenda gũthamakĩre. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia, na Ngai nĩegũtũhotanĩra, na Ngai nĩegwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthukĩ. Gĩthukĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wakĩo. Na njũrie kĩũria, ũngĩenda gũkorwo wĩ gĩthukĩ kana wĩ mũtĩ? Ũngĩenda gũkorwo wĩ kĩ? Tondũ gĩthukĩ kiumaga mũtĩ-inĩ, no gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra thĩinĩ wa Danieli, ũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 4, tũingĩre mũraini wa 26. Tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda tũnyite, na harĩ ũndũ ndĩrenda tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waguo. Na nĩ ngatho tondũ nĩ mũingĩrĩte na mwĩ kanitha inyuothe. Gĩũkĩriai acio me toro, ona ithuĩ tũkomaga rĩu mathaa manyinyi, na mathaa macio Ngai nĩatũteithagia na tũgakorwo nĩtwaruta wĩra ũrĩa Ngai atũhe. Ũngĩenda gũkorwo wĩ gĩthukĩ kana wĩ mũtĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 mũraini wa 26 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku, rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Mũtĩ nĩ wĩrũgamagia, na ndĩrenda kũheana example njega nawe ũkorwo wĩ mũtĩ. Na ndĩrenda kũheana ũhoro ũyũ nĩgetha ũũthikĩrĩrie na ũigue. Na ndĩrenda tũthiĩ kahora thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 mũraini wa 26. Haha rĩ, hena gĩthukĩ na hena mĩri yakĩo, na nĩ gwathanwo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Ũguo nĩ Ngai wathanaga gĩtina-inĩ kĩa ũndũ o wothe, nĩ Ngai wathanaga. Mũtĩ ũngĩtemwo, nĩ Ngai wathanaga gĩthukĩ kĩu kana gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Mwathani arogocwo. Gĩthukĩ kĩu gĩkoragwo na gĩtina kĩrũmu, gĩkoragwo na mĩri mĩrũmu, na nĩkĩo nĩgĩcokaga gũthundũka rĩngĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũteithĩke nĩguo, ũhoro wa kĩhumo gĩaku. Ngai atangĩkũũra gĩthukĩ na mĩri, Ngai atangĩkũũra gĩthukĩ gĩkĩ na mĩri, kana athane kĩũme,
gitina kia muti wohonokio gitingiuma, gitina gio turo waku gitingiuma Ngai atangiathana kiume. Mundu gwitwo Nebukadnezaru ni gwathanwo hathanirwo ati he githuki na harathanwo hakerwo ki hamwe na miri yakio, na Ngai agiathana akiuga giikare gitari gikure. Uthamaki-ini o wothe ni Ngai uninaga, uthamaki-ini o wothe ni Ngai uninaga. Mwathani arogocwo. Hinya o wothe ni Ngai ukuraga na akauthengia. Ngai niatuiguirire tha ati ningi haria hathanirwo ati githuki kiu hamwe na miri yakio giikare gitari gikure, uguo noguo uthamaki waku ugatura urumitio. Ona riria ugukorwo iherithirio-ini, uthamaki waku no ugukorwo unyitirirwo ni Ngai. Ona riria ugukorwo ithamirio-ini, uthamaki waku no ugukorwo unyitirirwo ni Ngai. Na wahananio na githuki tondu ni utemirwo woima mundu-ini, meciria maku ni magarurirwo matuika ta manyamu. Mwili waku ni ugarurirwo watuika urihugagio na ime ria matu-ini. Muikarira waku ni ugarurirwo, ni utemirwo na watuika nduguikara State House hindi ingi. State House yaku ni githaka, ni mutitu, uikaranagie na miruthi na ndegwa na maundu maria mangi. Kwi hindi tuhanaga ta tuhanuritwo madaraka, no gitina gitikoragwo gigikure. Kwi hindi tukoragwo tuhana ta twagithitio hinya, no gitina gitikoragwo gigikure. Kwi hindi tugeragira ruo-ini tugeka maundu maria monagwo mari moru ni Jehova, no gitina kiohonokio gitikoragwo gigikure. Kwi hindi twikaga maundu matekugocithia Ngai, no gitina kiohonokio gitikoragwo gigikure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tareke turore mundu wa Ngai ugwitwo Samson. Muti ni watemirwo no gikurwo maitho na njuiri ikienjwo. Bwana asifiwe sana. Na ikienjwo ni mundu muko gwitwo Delila, no gitina kiohonokio na gitina kia hinya wa Samson ndwari mukure. Bwana asifiwe sana. Samson gitina-ini giake miri ya kiheo kiria hetwo ni Ngai kia hinya gitiakurukite, ona njuiri yenjwo no ya merire ringi. Uguo githuki giki no giguthunduka ringi. Ithuki citu iria twanatemwo na kuria twanatemwo ni ihinda ria guthunduka ringi, ariu na rithe witu, na tukugia na maciaro mena hinya, tukugia na maciaro mena uhoti, tondu ni guthunduka turathunduka ringi. Maundu maitu mothe manaharaganirwo tungata-ini uyu, twanate indo nyingi tungata-ini uyu, twanorotwo, twanamenwo, twanokirirwo, no Ngai aririe na mugambo kiugo-ini giake kiroto-ini kia Nebukadnezaru ati githuki kiu hamwe na miri yakio giikare gitari gikure. Uguo hindi ya magerio Ngai witu no amenyaga, hindi ya mathina Ngai witu no amenyaga, hindi ya kugwa Ngai witu no amenyaga, hindi ya kurugama Ngai witu no amenyaga. No agiathana githuki giki ni giakwa, muti uyu ni wakwa na nie ngutema ndiurorie mutitu, muti uyu ni wakwa na nie ngutwara uthio cinwo makara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku,
tareke tuigire reference ini ya ibuku ria Atiri Bũrũri nĩrĩo Judges kana Uamuzi chapter number 16 verse 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nao Afilisti magĩkĩmũnyita makĩmũkũra maitho makĩmũikũrũkia Gaza. Gĩkĩ ũyũ nĩ mũtĩ nĩ watemwo na mũtĩ nĩ ũtemagwo nĩ andũ ariũ na ithe witũ. Tuthiĩ kahora hau ibuku-inĩ rĩa Atiri Bũrũri. Mũtĩ nĩ ũtemagwo nĩ kĩrĩndĩ. Nao Afilisti no igua Afilisti magĩkĩmũnyita makĩmũkũra maitho makĩmũikũrũkia Gaza, tondũ nĩ matũrĩte methanĩte na hinya wa Samson. Onawe nĩ ũtũrĩtwo wethanĩtwo nawe nĩ anointing ĩyo yaku. Nĩ ũtũrĩte wethanĩtwo nawe nĩ ũhonokio ũcio waku. Makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, tondũ no maretigĩra nĩ mamũkũrĩte maitho, no maramenya ĩno nĩ njamba yarahũka hano ĩgũtũhurunja. Makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, nake agĩtũra athiaga kũu nyũmba ya korokoro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩthuki gĩaku gũtiramakania mũtĩ waku ũtemetwo na njĩra ĩrĩkũ, no igũrũ nĩ rĩathanĩte gĩthuki kĩu gĩtikae gũkũrwo. Igũrũ nĩ rĩathanĩte mũtĩ ũcio gĩthuki kĩu gĩtikae kũmunywo hamwe na mĩri yakĩo, tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Nĩ thengiũ Ngai anaga kũrĩkia na ithuĩ. Twanekora mawaganu-inĩ no Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ ũhonokio-inĩ. Twanekora mathĩna-inĩ no Ngai ndanarĩkia na ithuĩ kiugo-inĩ gĩake. Wanekora hatĩka-inĩ no Ngai ndarĩ akorwo arĩkĩtie nawe. Ke tũcoke hau harĩ ibuku rĩa Atiri Bũrũri, reference ĩno ya tũrathoma. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nao Afilisti magĩkĩmũnyita makĩmũkũra maitho makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, nake agĩtũra athiaga kũu nyũmba ya korokoro. No rĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, gĩthuki gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũthundũka. Ngai rĩ nĩ athanire, ndikũgiria Samson anyitũkio nĩ waganu, ndikũgirĩrĩria Samson enjwo njuĩrĩ yake, ndikũgirĩrĩria Samson akũrwo maitho, ona ndikũgiria aikũrũke kũrĩa Gaza. No gĩtina kĩa hinya wake mũtihota gũgĩthengia, tondũ mũkĩmũrengire mũtwe. Njuĩrĩ yenjwo no ĩkũmera rĩngĩ. Atĩ no rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Gĩthuki gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria gũthundũra, tondũ mwene ũhoti nĩ agitĩrire ndũkamunywo na mĩri. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Igongona rĩrĩ rĩrarutwo ariũ na ithe witũ nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai wa igũrũ, nĩ rĩa kũnyũrũria mũthamaki wa thamaki, nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Marutĩre Ngai yao igongona inene, atĩ ona makene nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩ ĩrekereirie Samson ithu itũ ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Ngai ici cianagoca rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia mawaganu. Ngai ici ciana mbarara rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. No nĩ ihinda rĩa kũrekereria njuĩrĩ mere hĩndĩ ĩngĩ, tondũ gĩthuki gĩkĩ nĩ gĩakũrĩtwo. Mũtĩ ũyũ nĩ watemetwo, no gĩthuki ti gĩkũre na kĩrĩ ona mĩri. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ke tũcoke raini ya 23 tutanaingĩra haha 24. Haha hena ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atiri Bũrũri 16:23 iroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre, haha ũnyite wega, marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Ona makene nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩ ĩrekereirie Samson ithu itũ
ikamuneana moko-ini maitu na hindi iria andu mamuonire makigatha ngai yao ni gukorwo moigire atiri thu itu Bwana asifiwe sana thu itu ona muthukia wa bururi witu uria woragire andu aingi muno thiini witu ngai itu ni murekereirie ikamuneana moko-ini maitu ni kuri gikeno gikenagwo wi muhunjia riria uroneka irabu-ini wi muhunjia riria uroneka itindo-ini iria ro nyimbo iria itagiriire ni kuri gikeno gikenagwo riria ukuritwo maitho kaingira umara-ini no kaingira utharia-ini ni kuri gikeno gikenagwo ni ngai ici cia Dagoni ni ngai ici taragia na ngai ici taiguaga ikiuga ni ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua ni ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua ni ihinda rĩao rĩa gũkĩra magoce tondu ngai yao ni nyitĩte mũndũ gwĩtwo Samson na makiuga ĩno nĩ thũ itũ ĩnyitĩtwo nĩ ngai itũ ni mũthũkia wa bũrũri agĩtwo maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩtagwo agĩtwo mũthũkia wa bũrũri na ni makũraga nĩ oragĩte Afilisti aingĩ kwĩ hĩndĩ amoragire na rũthĩa rwa ndigiri. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ gĩtina kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ aheanĩte, kĩrĩa Ngai ambararĩtie nĩ ambararĩtie. Kwĩ hĩndĩ Samson ahũrire andũ aya Afilisti na rũthĩa rwa ndigiri, na kwĩ hĩndĩ athũkirie ngano yao na kũnyitithania mĩthige mĩting'oe, akĩmĩgwatia mwaki akĩmĩikia ngano-inĩ yao. Nĩma nĩ mũthũkia wa bũrũri, no hinya ũyũ ahetwo nĩ Ngai, ũhoti ũyũ ahetwo nĩ Ngai. No rĩrĩa ihinda rĩake rĩa kũnyitũkio rĩakinyire, tondũ ndwagaga kũnyitwo mĩgwate, rĩrĩa anyitirwo mĩgwate nĩ Delila, njuĩrĩ yenjwo ona maitho makũrwo, Ngai agĩathana gĩtina kĩa ũndũ ũyũ gĩtigathire. Mwathani arogocwo. Gĩtina kĩa ũndũ ũyũ gĩtigathenge. Wanekora wĩ maũndũ-inĩ mataragocithia Ngai, Ngai nĩ athanĩte gĩtina gĩaku gĩtikahutio, mĩri yaku ndĩkahutio, nĩ tondũ wotugi na ũnene wa Ngai. Ngai nĩ athanĩte, Ngai nĩ athanĩte gĩtina gĩaku gĩtikahutio na mĩri yaku ndĩkahutio. Ũguo ihinda rĩa gũthundũka no rĩgũkinya rĩngĩ. Taka tũingĩre hau njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, wambe wone thĩinĩ wa tiriri bũrũri. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera. Mwathani Ngai witũ arathima. Njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, ikiambiriria gucoka gukura. Na yambiriria gukura, hinya wa Samson ukiambiriria gucoka. Tara mundu gwitwo Nebukadnezaru ati no riri thutha wa arikia kwenjwo ri, njuĩrĩ ya mutwe wake ikiambiriria gucoka gukura. Njuĩrĩ yake yenjwo ya mutwe wake ndikarire ũguo, njuĩrĩ nĩ meraga. Mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru, Ngai agĩathana, kĩroto gĩkiuga, nĩ Ngai wathanire gĩthuki kĩu gĩtigakũrwo, gĩthuki kĩu gĩtigathengio, no nĩ ũgũtigithũkanio na andũ kwa ihinda. Twanahĩtĩria Ngai witũ, twanarakaria Ngai ũrĩa twendete, twanainamĩrĩra Ngai nyeni, twanakia mĩaki ya kũngĩ, twanarutĩra Ngai ici magongona, twanathiĩ magongona-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Njuĩrĩ citũ ikĩenjwo, riri witũ ũgĩthenga wa ũhonokio, hinya wa ũthingu ũgĩthenga, mĩrĩ itũ ĩkĩgaca. No Ngai witũ nĩ arĩtie na mũgambo mũnene, mĩri ya ũndũ ũyũ ndĩgathenge. Athuri no matemwo mang'aũranio, atumia no matemwo mang'aũranio,
no mĩri ya ciana nĩ gũthundũka, mĩri itũ nĩ gũthundũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa bũrũri ũcio raini ya 27 26 ya 26-27. Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndenda kũrũga ewe mwe. Tũingĩre laini-inĩ ĩyo ĩngĩ. Atirĩrĩri bũrũri ĩyo tuma. Ndenda tũingĩre laini ĩno ya 26-27. Nake Samson agĩkĩra kamwanake karĩa kamũnyitaga atĩrĩ, gaka no gathuna. Bwana asifiwe sana. Tareka huti itugĩ ici itirĩte nyũmba ĩno ndĩcigue nĩgetha ndĩtiranie nacio. Njuĩrĩ ikĩmera thũ ndĩkũmenya, tondũ mĩri ndĩamunyĩtwo. Na rĩrĩ, nyũmba ĩyo yaiyũrĩtwo nĩ arũme na andũ anja, onao anene othe a Afilisti marĩ kuo. Nao andũ arĩa marĩ nyũmba igũrũ marĩ ta 3,000 a gũkũ thĩ matiataragwo, arũme na andũ anja. Nao nĩ kwĩrorera meroragĩra maũndũ macio ma mathekania mekagwo nĩ Samson. Aigirwo hau ta papeti athekagia andũ, no hakĩoneka gathuna ga kahĩĩ gagĩtuĩka maitho ma Samson, gagĩtuĩka maitho ma Samson. Kahĩĩ gaka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũtũmĩra mũndũ atuĩke maitho maku. Hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wa raini ya 28 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova. Andũ aitũ arahũkai, tondũ mĩri ti mĩtinie, gĩthuki ti gĩkũũre. Tũkaĩre Jehova, tũmwĩre ũrĩa twĩrirĩirie. Nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya. Ndagũthaitha Ngai, hinya wa mĩri ĩrĩa wahete rĩ, njokeria. Hinya wa ũtungata ũrĩa wahete Ngai rĩ, njokeria. Hinya wa bũrũri mwega ũrĩa watũhete rĩ, Ngai tũcokerie. Ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti. Oro ihinda rĩrĩ, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke ngũcokerere laini ya 28 na ngũcokerere laini ya na ngũthomera laini ya 29. Laini ya 27 nĩgithe mũtiakĩigua ũrĩa ĩroiga. Nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, arahũkai athuri aya na atumia, nĩ mũkũrĩtwo maitho na mũkenjwo njuĩrĩ. Bũrũri nĩ ũkũrĩtwo maitho na ũkenjwo njuĩrĩ. No mũrerwo gĩtina kĩa bũrũri mĩri yakĩo ti mĩmunye, gĩtina gĩa kanitha mĩri yakĩo ti mĩmunye, no kanitha nĩ ũharaganĩtio na ũkenjwo na ũkamunywo njuĩrĩ. Nake Samson akĩrũgama agĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane. Maya nĩ mahoya ma mũndũ wahehenjeka, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ruo-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ũmaraya-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai wanangĩki-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Samson agĩkaĩra Jehova, tondũ gĩtina gĩtiarĩ gĩkũũre, gĩtina gĩtiarĩ kĩmunye. Agĩgĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, aramwĩta na marĩtwa mothe, ndagũthaitha ũndirikane
haha nĩ gũthaithana ariũ na ithe witũ. Ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti oro ihinda rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, twĩ moko-inĩ ma Afilisti, megũkũra kanitha wa Ngai maitho, megũkũra andũ a Ngai maitho, mekwenja andũ a Ngai njuĩrĩ. No na inyuĩ rũgamai na mũthikĩrĩria arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana, tondũ mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye, nĩ mũtĩ ũtemetwo. Mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye, mĩri ya ũthamaki wa Jesu Kristo ti mĩkũre na ti mĩmunye, nĩ gũthundũka. Na ithuĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo maitho na twĩtĩkĩre nĩ tũkũrĩtwo maitho, na ithuĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo riri-inĩ wa Ngai, tondũ njuĩrĩ nĩ nyenje, Mwathani arogocwo, tondũ twĩkĩte maũndũ matekũgocithia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matekwambararithia Ngai, tũkaire Ngai wa igũrũ, tũmwĩre Jehova Ngai, Jehova Ngai, ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu kũndĩhĩria maitho maya makwa merĩ harĩ Mũfilisti ũyũ taruaga, harĩ Mũfilisti ũyũ tarĩ na tha. Jehova Ngai, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie na ũhe hinya na ũhoti, na ũhe ihinda rĩa kuga wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Na hinya wa Ngai no ũtonania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Samson agĩkaĩra Ngai, agĩkaĩra Ngai, akĩra Ngai, ndagũthaitha hotithia ndĩrĩhĩrie maitho makwa, ndĩrĩhĩrie woni wakwa. Na nĩ ũĩ ngũhe thiri ĩmwe ya maitho, maitho nĩ ũguũrio, maitho nĩ ũguũrio. Ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti o ihinda rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Samson agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ, iria ciatirĩte nyũmba ĩyo. Ũguo nĩ itugĩ, nĩ pillars iria ciatirĩte nyũmba ĩyo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga agĩtirania nacio, kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũrĩo, na kĩrĩa kĩngĩ agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Kĩmwe agĩkĩnyita na guoko kwa ũrĩo, na kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Na tũraria ũhoro wa gĩtina. Kĩroto nĩ kĩarotwo, kĩoneki nĩ kĩonwo, atĩ gĩtina gĩtikae kũmunywo. Kĩroto-inĩ kĩa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Tũtikariganĩrwo nĩ reference, tũtikae kũriganĩrwo. Atĩ nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndĩrokuanĩra na Afilisti tondũ nĩ agĩte bata wa gũtũũra. Rĩrĩ nĩ ihoya ahoire, na korwo nĩ erire Ngai honokia andũ aya makĩyonagĩra, ona ndĩmũkũre maitho. Akĩona rĩu maitho to nĩ magĩthire rĩ, njuĩrĩ nĩ ĩgĩcokire, no gũtũũra njĩraga andũ manyite na kamũtĩ ũguo. Nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndĩrokuanĩra na Afilisti. Agĩkĩinamĩrĩra, akĩruta hinya wothe, hinya ũrĩa wothe arĩ naguo, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra anene, ona andũ othe arĩa marĩ kuo thĩinĩ. Tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua marĩ aingĩ gũkĩra arĩa oragire hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe ona andũ a nyũmba ya ithe magĩikũrũka, makĩmũkua, makĩmwambatia, makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Ezitaoli. Ezitaoli rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ rĩrĩ na ũtaũri warĩo. Zora na Ezitaoli
o handu haria hathikanagwo ha Manoa ni kaburi, ni uria hakoragwo hamuritwo kaburi thiini wa family. Muthuri ugwitwo kana family no ya Manoa ni amurite handu ha guthikanagwo, o to rio na inyuĩ kwanyu mwana regerwo mugunda ni guka wanyu mukerwo ha ciana ciakwa niho marithikagwo. Ni kuri makiaragia makoiga ino ni natharĩ ya kurera ciana ciakwa, uguo mugunda ndukanaturwo. Ezitaoli ni kuga kaburi, na ni haria hamuritwo ni muthuri ugwitwo Manoa ithe wa Samson. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ gwĩtwo Samson atirĩrĩire Isiraeli miaka 20 arĩ mũtirĩrĩri bũrũri, na miaka 20 mũndũ e wathani-inĩ nĩ miaka mĩingĩ. Na nĩkĩo ũrona anene aitũ matirĩ hadabu no megwĩka atĩ no mekuga mongerere miaka, nĩ megũcenjia gatiba tondũ nene gũtirĩ mũndũ ũthũire, na kũu nĩ kwaga hadabu, kũu nĩ kwaga mĩtugo, tondũ nĩ kwĩyenda, nĩ roho wa kwĩyenda, roho wa ũkoroku. Ngai nĩ ateithie, Ngai nĩ arũĩrĩre bũrũri, na Ngai nĩ aririkane bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio ndawarĩtie ta mĩaka 4 mĩthiru kana 5, ngimera nĩ gũgoka wathani ũkenda kũgarũra gatiba ĩno nĩgetha ũtũũre itĩ-inĩ. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio, na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndiaragia ngĩtigagĩra, njaragia ngĩhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Na gĩtina kĩaguo Ngai ndereka kĩmunywo nĩ mũndũ, mĩri yaguo Ngai ndereka ĩkũrũke. Gĩtina kĩa ũhoro ũyũ nĩ kĩrũmu tondũ kĩna mwene. Gĩtina kĩa ũhoro ũyũ kĩna Ngai, nĩ tondũ wa andũ kwĩyenda nĩ megũka na mahĩtũkie gatiba, na mekuga nĩ inyuĩ mwahĩtũkia, na mũkũhe mũndũ 500 ngiri. Mwaka wa 2028 ũcio nĩguo gũkorwo wĩ wĩra kana mbere ũkũheo 5 tondũ we ndũkĩrĩ mũrĩi mũno, we kwanja ndũngĩnina 5 wĩ level ya 5 nĩ ũgwati. Shame on you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Samson atirĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli, mũtirĩrĩri bũrũri miaka 20. Mwathani arogocwo. Tarĩki tũcoke na harĩ ũguo raini ya 26, raini ya 26, 24, 25, 26, 24, 25, 26, nigetha ngwĩre ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai tondũ gĩtina kĩa ũhonokio bũrũri-inĩ ũyũ mĩri yakĩo ti mĩkũrũku. Gĩthunduke rĩngĩ na gĩthunduke na hinya mũingĩ, gĩconorithie Afilisti arĩa makũrĩte bũrũri maitho, Afilisti arĩa makũrĩte andũ a Ngai maitho, Afilisti arĩa makũrĩte menjete andũ a Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mamuonire makĩgatha Ngai yao, nĩ gũkorwo moigire atĩrĩ, thũ itũ, Bwana asifiwe sana, ona mũthũkia wa bũrũri witũ. Ta njĩrai mũthũkia wa bũrũri witũ nũ? Mũthũkia wa bũrũri witũ nĩ mbeca. Tondũ waheo 500 ũriganagĩrwo nĩ raiti ciaku, waheo 1000 ugaga mũndũ no gĩthirĩ wa nding'ori. Ndakũhe 5 ũkoiga mũndũ no John juu. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe 8 ũkoiga John nĩ egũikaranga wathani-inĩ. Ona mũthũkia wa bũrũri witũ, Bwana asifiwe sana, ũrĩa woragire andũ aingĩ mũno thĩinĩ witũ, Ngai witũ nĩ mũrekereirie kamũneana moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Samson nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai, na haha kũrwo maitho-rĩ, ihoya-inĩ rĩake ahoire ihoya rĩa ruo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya ihoya rĩa ruo, tondũ tũrathekererwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tathoma thĩinĩ wa raini ya 25 na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ciao ciaiyũrĩtwo nĩ gĩkeno magĩkiuga atĩrĩ, Samson nĩ etwo oke eke maũndũ ma gũtũthekia, atuĩkĩte comedian,
Andũ maratuĩka comedian na kwendia rũrĩrĩ. Andũ maratuĩka comedian na kwĩhithanĩra. Ariũ na rĩrĩ ũcio nĩ comedian wa ngoma. Ngai witũ arotũteithia. Andũ maratuĩka comedian na gũthũkia bũrũri. Ati Samson nĩ okeke maũndũ ma gũtũthekia. Makĩmũtua comedian, njamba ya Ngai makĩmĩtua comedian. Mũruti wa wĩra wa nyũmba ya Ngai, mũtirĩrĩ bũrũri mũnene mũno agĩtuo comedian. Ati nĩ oke atũgeithie na twĩre atũraga atĩa kũu thĩinĩ Kĩnyũrũri. Nake Samson akĩambararia moko make akiuga, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma itonda rakĩona na niĩ ndĩ kũraya na ũtheri ũcio. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia. Tiga ũigue ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Maitho makwa makĩona nderira, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Tondũ tũmĩte ngũrwo maitho na nyenjwo njuĩrĩ. Akĩnyitithio gatugĩ nĩ kamwana kau ka mwarĩ wa nyina. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ti ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Kũngĩkĩa nyone nguanĩire hamwe na Filisti ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩngakena mũno Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tekĩra raini ya 22 na 23. 22 na 23. Twĩ reference-inĩ ya Danieli. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Tiriri bũrũri. Na ngũrĩrie atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũtĩ kana gĩtina, tondũ gĩkĩ gĩtina kĩa mũtĩ nĩ kĩerũ gĩtikakũrwo mĩri yakĩo. Tiriri bũrũri 16, reke tũingĩre 22. Bwana asifiwe sana. Na 23. No rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. To njuĩrĩ nĩ ĩkĩenjirwo. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu tũrenda tũrũgamĩre hau 23. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Akĩnyitithio rũthingo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Anene a Filisti rĩ, no gũtheka maratheka. Mareciria no kũrutĩra mararutĩra Ngai yao magongona. Yathira hinya. Hallelujah. Yathira hinya. Rĩu Mwatha ndekũnyitanĩra na Ngai ĩno. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. Tondũ nĩwe weneanĩte moko-inĩ ma Dagoni. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Mũbango ũrĩa wabangĩtwo nĩ Afilisti na Dagoni nĩwe gwĩtwo thira. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku,
nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ugai ameni. No tuthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gĩtina gĩtie mũnyo. Reke tũingĩre laini ya 31 thĩinĩ wa Tirifũrũri laini ya 31, Tirifũrũri 16 laini ya 31 tũrĩkĩrĩrie hau. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa gĩtina, no rũtananyita njĩra ndinanyita ũndũ hau. Nĩ no kuona nguonaga ũgĩthiũrũrũka ũguo na gĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe ona andũ othe a nyũmba ya ithe magĩikũrũka makĩmũkuuma, makĩmwambatia makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Ezitaoli, o handũ harĩa hathikanagwo ha Manoa ithe. Nake atirĩrĩire Isiraeli mĩaka 20. Mĩaka 20 na ihinda rĩu anyitirwo agĩikio korokoro na akĩenjwo njuĩrĩ. Ngai nĩ amuohaire na akĩmũririkana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke harĩa raini ya 10, Tirifũrũri 16 chapter 10. Ndĩmũrĩre ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra. Tũcoke ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli 4:26. Ndamwĩrire ibuku rĩrĩ na reference nyingĩ tũngĩtua gwetha. Tathikĩrĩria. Ningĩ Delila akĩra Samson ũũ atĩrĩ, we nĩ itherũ ũningĩte ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Tathikĩrĩria ũigue na ũnjĩre mũgambo ũyũ. Andũ nĩ matiga itherũ na bũrũri. Andũ nĩ matiga itherũ na kanitha. Andũ nĩ matiga itherũ na andũ a Ngai. Nĩ itherũ mũringanĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Roho ũyũ no taguo warĩ na Delila. Wakuona nĩ arahenio. Ona we nĩ wonete tũrahenio nĩ kanitha. Ona inyuĩ nĩ muonete ta mũrahenio nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩ roho warahũkĩte wa Delila. Erire Samson mũndũ wa Ngai, nĩ ũningĩte itherũ. Nĩ ũnjikĩtie itherũ. Ningĩ Delila akĩra Samson ũũ atĩrĩ, we nĩ itherũ ũningĩte ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Kĩrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩohwo nakĩo, ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩ gĩcambanio, nĩ ũiru, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena, nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Kĩu nokĩo kĩngĩoha kĩgongona kĩa Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoha anointing ya Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoha hinya ũrĩa tũkuĩte ciande-inĩ citũ. Delila wĩra-inĩ wake wa kuoha hinya na ũhoti wa Ngai kanitha-inĩ wa Ngai. Delila nĩ aingĩrĩtie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ambai mũtige kuona kũhenia mũndũrũme. Ambai muone roho ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ, roho ũingĩrĩte bũrũri-inĩ, ũkaringa itherũ wĩra wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nake akĩingĩria itherũ, akĩmera mũngĩnjoha rĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mangĩnjoha na mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano ĩtarĩ yarutithio wĩra rĩ,
ndaga hinya nduike ota andu aria angi turendwo tutuike andu a kawaida niguo andu aingi mareririria twiritwo nginya tugure tukutuku tugakuaga na kuu bara twakigura tukutuku ithuothe arabu akuo na akuani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũtikaguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Wĩra nĩ mĩri yaguo ti mĩkũre. Delila agĩkĩoya mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano akĩmuoha nayo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Samson, wĩ mũkore nĩ Afilisti. Nao andũ a kũmuohia maikarĩte kanyũmba karĩ thĩinĩ wa iria ingĩ, nake akĩmĩtuanga o ta ũrĩa angĩtua uthi, ikĩmuma moko. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna hinya, kei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makwĩhithĩire marore kana nĩ ũgũtobora. Aya nĩ kwĩhithĩra mehithagĩra Samson marore kana nĩ ekũhota gũtuanga mĩhĩndo. Tigai gwĩtigĩra arĩithi na mũtige kũmaka na mũtige kũguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Tigai kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ. Mamwĩhithĩrie kanyũmba karĩ thĩinĩ marore kana mũgũtuanga mĩhĩndo. Marora kana anointing yanyu nĩ gũthira. Arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Maandĩko maroiga ningĩ Delila agĩkĩra Samson atĩrĩ, kuma o ihinda rĩa mbere ona rĩu no itherũ ningaga, ũkanjĩra ndeto cia maheni, rĩu ta kĩnjĩre wega kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũtonyanirie ciohe ici mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wakwa na ndigi cia mũtambo wa gũtuma tama. Na no igua njuĩrĩ ciarĩ ciohe cigana? Ciarĩ mũgwanja. Ciarĩ cia namba ya Ngai. Ngurũre ya Ngai ĩkĩnyita ĩkĩohithanio. Ithuĩ njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ Delila. Njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ mĩgambo ya andũ me Kenya kana meja ya Kenya. Niĩ yakwa ndĩkuohithanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtegetwo na njĩra nyingĩ. No Nebukadnezaru akĩrota kĩroto na mũgambo ũgĩũka, mĩri ya gĩthukĩ kĩu ndĩngĩenyenyeka. Ũhonokio wa Jesu Kristo ndũngĩenyenyeka. Maathani ma Ngai 10 matingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Na ndũgeke andũ ũkenia andũ, ndũkagarũrũke. Nyona mũndũ ambĩrĩria thabarĩ njega acoka akagarũrũka akona ta egũtorio, compromise. I will never compromise na mũndũ ona ũrĩkũ. Ngũrũgama ũguo. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩona gũtirĩ Ngai waragia, nĩ maheni, nĩ kwenda compromise. Mbara yakwa ndĩngĩninwo nĩ mũndũ, no ĩninirwo nĩ Ngai. Hinya wakwa ndũngĩninwo nĩ mũndũ, no ũninirwo nĩ mwene ũhoti. Na nĩngatarĩrwo mĩaka. Atuĩkire mũhunjia mĩaka 20, atuĩkire mũhunjia mĩaka 40. Samson nĩetereirwo matukũ. Na ũhoro wa kwenjwo njuĩrĩ na gũkũrwo maitho kwarĩ o hau thĩinĩ wa mĩaka-inĩ ĩyo 20. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Niĩ ndigĩ compromise na andũ na ndigĩtĩkĩra gũkũinamĩrĩra. Nĩgetha ndũgacambie rĩtwa, ndũgecambie biũ. Ongea umalize alafu uende ukalale.
ndikunyitithania njuĩrĩ ciakwa na uthi. Niĩ nĩ njũĩ gĩtino ũrĩa kĩroiga, nĩ njũĩ mũgambo wa ũrĩa ũnjĩtĩte ũrĩa ũroiga, nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩranjatha. Haleluya. Alafu nĩ njũĩ ũrĩa njĩtagwo, tiga ũguo muga andũ matiĩũĩ, niĩ nĩ ndĩũĩ. Niĩ njĩtagwo John Gĩthire Nding'ũri, tihunjia matiĩũĩ, niĩ nĩ ndĩũĩ. Haiya, ũkaũnjũria nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 4 raini ya 26, ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa gĩtina kĩu, na tũgũthomete atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩo waku, ũhonokio witũ gũtũũra ũrũmĩte ũrĩo witũ, hinya wa Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩo hinya wa Ngai witũ. Tigai kwagagio nĩ andũ makĩmũguoyagia magĩmwĩra gũtirĩ Ngai, na atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Tigai kũguoyohio nĩ andũ. Andũ nĩ matige gũturwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai ararutĩrwo. Atĩ ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩo waku, rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Rĩrĩa ndamenyire hinya wa kũhunjia umaga matu-inĩ, hinya wa gwĩtĩkia Ngai umaga matu-inĩ, hinya wa gũthaithana umaga matu-inĩ, na gĩtina nĩ gĩathanwo atĩ nginya mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ngĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio wĩ ũheanaga hinya wa gwathana, nĩ thengio wĩ ũheanaga hinya wa ũrutani, nĩ thengio wĩ ũheanaga hinya wa ũthamaki. Ikara ũmenyete okorwo ndũroĩ atĩ hinya wa kũhunjia na hinya wa kũrutana na hinya wa gũtungata ũcio wĩ naguo umaga kũrĩ Ngai. Nebukadnezar ndamenyaga, nĩ athiaga ũguo akariganĩrwo. Aha na mũndũ ũrwarĩte kĩbaba nĩ agũaga rĩmwe kwĩ Ngai, rĩmwe gũtirĩ, rĩmwe Ngai agocwo rĩrĩ rĩngĩ ndekũgocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ mwaigua atĩ hinya wake wa gwathana umaga matu-inĩ, hinya wa ũthamaki umaga matu-inĩ. Ona inyuĩ mũrĩ itĩ-inĩ mũthikĩrĩrie na mũigue hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Hinya wa gũkorwo wĩ wabici ĩyo nĩgetha wĩye mbeca nyingĩ cia NSSF na cia SHA na cia kĩrĩa kĩngĩ, hinya ũcio ũkũhete wabici umaga matu-inĩ. Ruta wĩra wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa gũtungata Ngai ndũrĩ kũndũ kũngĩ umaga. Hinya wa gũtorania umaga matu-inĩ. Hinya wa ũhotani umaga matu-inĩ. Hinya wa kũhonania wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ umaga matu-inĩ. Ndũrĩ moko-inĩ maya makwa, no moko nĩ marathimĩre wĩra ũcio, ngakũigĩrĩra moko tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No hinya ũrĩa wĩ moko-inĩ umaga matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga matu-inĩ. Nĩona kabici kau ũretea nako? Ndũgũkinyia mĩaka 80 kuo, kana ona 65 no hinya, kana 75 no hinya. Kwĩ hĩndĩ ũgũkũra ikonda ici igucanĩrĩre, ũragie kũria nũĩ njanime, kwĩragwo ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha wetagwo Theophilus Church. Ĩka wega rĩu ũrahota. Ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha ũrĩa wetagwo Moving Altar Church. Ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha ũcio. Rĩu atigĩire rĩrĩ, atigĩire andũ makĩananga kanitha kana makĩruta wĩra kũmũkĩra.
Andũ arĩa matigĩirwo kanitha rĩ, bishop ekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. No arĩa matigĩirwo rĩ, mekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Maũndũ nĩ maya. Bwana asifiwe sana. Atigĩire ciana ciake cia kĩroho ĩ, na airĩtu ake a kĩroho ĩ, anake ake a kĩroho ĩ, magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Bagĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. It's upon you. Bwana asifiwe sana. No gĩtina mĩri ndĩgũkũrwo. No gũgoka mũndũ, oige mũndũ ũrĩa rĩ, ta makokire agĩkinya makinya ma guka we wa kĩroho. Okire agĩthengia ũru ũrĩa wothe warĩ ho. Ũguo nĩguo rũgano rũthiaga. Nĩ mũthomaga tarĩ nofo. Ũguo wona gũkĩrwo mũthamaki ũcio rĩ, agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mũria agĩũka agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Hagĩũka ũngĩ akĩagana gũkĩra guka we. Hagĩũka ũngĩ ningĩ agĩka maũndũ mega gũkĩra guka we, agĩkenia Jehova ĩ. Mũtireke tũkenie Ngai rĩu tũrahota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gĩtina nĩ mwanyita andũ a Mwathani, twĩ hamwe kana nĩ mũthire kamũrakarire kamũrakarire nini. No tũkũ inyuĩ rakarai biũ, no tũgũcoka tuonane hwaĩ-inĩ, mũtikamake. You are my people. Inyuĩ rakarai biũ, to ngũmwĩra biũ, tũcoke tuonane haha hwaĩ-inĩ, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 27 nĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reka ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, na rĩkorwo mwanjigua. Reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu marĩa makenagia Jehova. Taigua mũgambo, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, tondũ ũcio we mũrũ wa maitũ, tondũ ũcio we gavana witũ, seneta witũ, MCA witũ, MPA witũ, andũ arĩa othe marĩ wabici-inĩ cia ũkĩũmbe na cia thirikari, ũtarani ũyũ korwo wetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ. Tiganai na mehia ma kwendia bũrũri mbeca. Tiganai na mehia ma gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ o ma ũthingu. No ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra thĩĩni tha. Iguagĩrai thĩĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra matukũ-inĩ marĩ ũrĩ wabici, iguĩra thĩĩnia Ngai tha. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra, eheria maithori ma mũthĩni hakuhĩ nawe, kabarĩrage maithori ma gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai aromũtoranĩria. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. We mũrũ wa maitũ, we mwarĩ wa maitũ, tiga gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova wĩ wabici. Tiga. We my brother, we my sister, tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na kĩu no nyende gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
thĩinĩ wa TikTok mitandao-inĩ yakwa yothe. Nĩ harĩ ũrĩa producers marengaga ngatiga kana nĩ kũriganĩrwo ndiũĩ. Matirĩgĩte kũpost kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ndĩrenda kũrĩkia na raini iyo ya 27 nĩgetha ĩkĩrwo ĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku, Bwana asifiwe sana, no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu. No tige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Njokere rĩngĩ nĩgetha gĩkĩrĩke wega kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Amen, amen, amen. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ti therũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Hitha mũno Mwathani na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra wa moko ma andũ aya, sadaka iria mekũruta, mĩhothi ĩrĩa mangĩruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Marathime Ngai kĩgongona kĩama. Marathime we mwene ũhoti, we mwene hinya. Marathimĩre thigino yao, marathimĩre wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Tuhũthĩre paybill number icio 88100 kana 400-1981. Account number ni 443464 ino 88100. Namba cia thimũ no njega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na mũirĩtu gwĩtwo Susan Wainaina makĩracũria imone. No racũrie kĩmone piũ. Mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Racũria imone, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Nĩ mahaki mabatie nĩ kũhandwo kana nĩ gũthengio. Tũbatie kũhakwo tũthurane kana tũbatie gũthurana tũhũ. Tũbatie kũhakwo tuoe kura kana tũbatie kũhakwo tũkĩage kuoya. Tikĩoĩ. Ngai amũrathime. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa moyo arokurathima. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani tũrĩtoragia Ndamathia tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre Ngai nĩ atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai.